Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Maũndũ mega na manene nĩ makorirwo makĩhanĩka mũtũrĩre-inĩ wa mũini ũyũ wa nyĩmbo cia mwomboko ũgwĩtwo DJ Fatxo, ũrĩa ũhutithanĩtio na gĩkuũ gĩa kĩriga kĩa mwanake wa mĩaka 23 Jeff Mwathi. Na maũndũ macio magemu na manene makorirwo makĩhanĩka mwaka mũhĩtũku na DJ Fatxo nĩ akorirwo akĩmamba na agĩtũcumĩkia gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩ akorirwo agĩakĩra nyina mũmũciari na mũreri nyũmba ĩrĩa amũtugire ĩrĩ fully furnished kana ĩna indo ciothe cia nyũmba, na akĩ make sure atĩ nĩ twakorwo tũkĩona nyũmba ĩyo agĩakĩire nyina, na akĩnengereria fans ake mbica na news icio gũkũ gwa social media. Thutha ũcio o mwaka o ũcio wa magegania na maũndũ manene mũtũrĩre-inĩ wa DJ Fatxo, nĩ akorirwo akĩ gift girlfriend yake hĩndĩ ĩyo gwĩtwo V Mugo ngari ĩrĩa akorirwo agĩ publicize mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na agĩtuonia ngari ĩyo ya rangi wa red akorirwo akĩ gift girlfriend wake, ũrĩa maragĩũkire kuga atĩ matitũire hamwe na nĩ makorirwo magĩtigana, na DJ Fatxo akĩoyana na mũhiki ũngĩ ũrĩa twakorwo tũgĩka a previous video. Thutha ũcio maũndũ manene na magemu nĩ makorirwo magĩthiĩ na mbere kũhanĩkĩra DJ Fatxo, na agĩkorwo agĩtuonia ngari ya Mercedes Benz ya mũigana wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 3.8 mirioni, akorirwo akĩonania gũkũ gwa social media akiuga ahota kũgũra ngari ĩyo kumana na success ya career yake ya ũini wa nyĩmbo ici cia mũgithi kana mwomboko, na agĩkorwo agĩtandĩka ndũmĩrĩri ndaihu mũno on his social media pages agĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhotithia kũgũra macini ĩyo ya mũthemba wa ngari ĩrĩa akorirwo akĩra arĩa makĩrĩ na hard time gũthondeka mbeca nĩ ũndũ wa ũini matigakorwo makĩ give up. Koguo nĩ athiĩte na mbere ona kuonania macini ingĩ cia mĩthemba ya ngari agĩkoretwo akĩgũra mwaka ũcio wa 2022. Fast forward 8 months later, nĩ ekora gũkũ gwa social media na tũnua-inĩ twa andĩki a mohoro for the wrong reasons, na thaa ici aramũrĩkwo nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩa kĩriga kĩa mwanake ũrekwĩrwo gũkuĩra nyũmba gwake, na nĩ arathiĩ na mbere gũthuthurio. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo twekĩra video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tũcemanie in our next one.